ruhirugi eni uyu twasulite nake muno twina Sami ndimwire ndingimwira. Thank you. Nimwekire wega ni gutucagurira muthuri uyu na 2027 nigithe tutigageka uria twi sawa maturoraga magatuthia. Haya, simameni na miguu yenu, rogamai. Haya, makofi. Nipatie sauti jameni. Karohego imaturoraga magatuthia makarigo tukoimirira ku ene undo athina uria twinaguo iwona wamona mereciu ikuria ciari aito matakinyire Ngai ni agutuma tukinye kuo indo iria andu aito matari magia iwamona mere ni ithutai imari uranagia twagereire ku ehi twamahitukiire inacio indo ici twarutire iwona wamona mereciu ikuria ciari aito. Nipatie sauti jamani, kila mtu mikono juu. Indo iria andu aito matari magia iwamona mere ni ithui. Karohe kaiguru. Weka makofi ya juu twende. Ndarauga horera Jesu rohyogo. Iturerete matuko maingi nitoete matuko enore winda ritone ikinyu ewona wamona mereciu ekuria ciari aito matakinyire Ngai ni agutuma tukinye indo iria andu aito matarema ewamona mere ni mwathani aroiga eguturiha kindu na kenge mawira maitu mato ewona wamona mereciu ikuria ciari aito matakinyi Ngai ni agutuma tukinye indo iria andu aito matari magia. Sasa kila mtu rukia Yesu tena. Nemoko ina karohego. Hey. Nakumete etoko andana tone kimera eto inoke siondo sitoti eona wamona ekore ciari aito matakinyi Ngai ni agutu indo iria andu aito matarema ewamona mere karohe mwana tuthego Ngai ni agutu andu iria andu aito matarema ewamona mere ni ithuĩ twaige. Muthenya wakwa njikirira rwimbo rwitagwo muthenya wakwa. Ithuĩ to muthenya ũmwe ũkĩaga angona ũretikio ya kĩara na igũrũ ũguo ĩkoguo no muthenya ũmwe ũgakĩona one omeko kaundu gaka na ngakorwo guku githe tiguo. Inua kidole chako namna hii, wapi shangwe na vigelegele. Negere rwimbo rwitagwo muthenya wakwa. DJ muthenya omwe Ngai ari gwikira kiundu thank you. Ha kama kama koguo kama na mikono mbili na azumi weka juu mikono.
ngwatanĩro iruga kaĩ gũthiaga nĩtũrania o mũndũ arĩ mũthenya wake Bishongwe na vikelekele Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ rũtũrage ng'are arathime Erohimu tũine riũa rĩawe rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ one wega wapi makofi jijini Asoma pigia Yesu makofi wewe Korera Yesu roho igoro Tabia yugo Nagumai ore ukiimagia muthenya mwega Itheria wakwa Kondo itheria wakiitheirie ana wake Wamuheire Samueli Tondo nĩnjũĩ anyororanie nĩ aingĩ tũpenina ngĩithĩria mũthenya wakwa wa kĩrathimo ndumano ciakwa ndonua mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ mũinara ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnda twao Erohimu Thank you, asante sana. Hey. Aya, ni data, hena ndo data. Hey, okay. Director, mama mwiko, rei ndimwitire. Riu niwe bomorari oguo. Nĩ mwakena. Mwena ũcio nĩ mwakena. Mwena ũyũ nĩ mwakena. Etagwo Sabirungu. Mwena ũyũ nĩ mwakena. Okay haha. Samido. Mwenda Samido. Ndimuhurire oke ihenya. Niĩ njĩtagwo Kũrũria. Wetia ngarehe. Aya nĩ anene me haha na ndikwenda mahingĩrĩrio nja. Ngwenda mũndũ atwĩre rĩtwa rĩake, kũrĩa umĩte na ũrĩa ekaga. Nĩ hega. Andũ